Ũyũ uma mũcemanio wa ene mathukuru ma andũ kĩũmbe kuma kaunti-inĩ ya Murang'a na Kirinyaga, kũrĩa mekũragĩrĩria maũndũ matiganĩte megiĩ gĩthomo kĩa junior secondary. Na haha kĩama kĩa ene mathukuru ma andũ kĩũmbe KEPSA nĩ kĩregania na rĩendekithia rĩa kĩama kĩa arutani gĩa KUPPET mathomo ma junior secondary gũthomithĩrio thukuru-inĩ cia secondary, makiuga thukuru ici nĩ ihingĩtie maũndũ marĩa mothe mendekithĩtio gũthomithia gĩthomo kĩa junior secondary. Twarĩ na irathi ciarĩ kuo tondũ twakĩrĩ na irathi kuma standard 1 to standard 8. Rĩu ũkĩrwo tũgĩe na kĩrathi kĩa grade 7, it was a facility that was already there, no tondũ nĩ twendaga kũgĩa na a better quality of education, nĩ twakĩte indo ta science laboratories, nĩ twakĩte indo ta home science, nĩ twakĩte indo ta music, na koguo kĩũndũ gĩokire gĩtũkora twĩharĩirie. Oho nĩ matũngĩtie ũregani rĩendekithia rĩa mũmbunge wa Gĩthũngũri Muthoni wa Mũcomba rĩrĩa arendekithia gũtwara mbunge-inĩ o kaunti ĩkoragwo na uniform yayo mwanya harĩ arutwo othe a junior secondary, makiuga ũndũ ũyũ nĩ ũgũcũngĩrĩria ũrekenyeku wa mĩtugo, amu mũrutwo angĩka ũndũ ndangĩmenyeka nĩ wa thukuru ĩrĩkũ. Na koguo tũngĩambĩrĩria kuga atĩ tũgĩe na uniform color ta ũrĩa mbathi ciokire igĩtuĩka nĩ cia yellow, ũguo nĩ kuima andũ the freedom of choice. Nĩ morĩtie thirikari gũkuruhania arutwo a thukuru cia andũ kĩũmbe kĩgerio-inĩ kĩrĩa kĩgayagĩrwo mathukuru ma mũingĩ harĩ kũrĩhĩra arutwo mathomo, makiuga ũndũ ũyũ nĩ ũramathutũkania. Ithuĩ andũ a private schools tũhihinyĩrĩirio ta mũkenya wĩ wothe. Ene thukuru ici moigĩte nĩ maragũmĩrwo nĩ ngarama nene nĩ ũndũ wa thogora wa igũrũ wa indo iria irahũthĩka thukuru-inĩ, makiuga matirakuithia aciari mũrigo ũyũ, rĩu makĩũria thirikari kũmũrĩka ũrĩa thogora ũyũ ũngĩikũrũka. Nĩ tũrahoya mũno ũhoro wa maguta namo maikũrũke, tondũ ĩkorwo kwĩ hingo twagũraga rita ĩmwe 100 shillings na rĩu ĩkinyĩte 180. This is not manageable. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Kĩnuthia kĩa Mbũthĩ wa Njoroge.